Tabarĩra ĩno ĩtabanĩtio nĩ kanjũ ya kũrũgamĩrĩra arĩa marĩ na wathe rũhonge-inĩ rwa Kiambu nĩ ya bata amwe arĩa marĩ na wathe wa ngothi nĩ magũmagĩrwo nĩ thundo iria cingĩkorwo cirĩ na ndwari ya kansa, ũndũ ũrĩa ũngĩmaiga ona ũgwati-inĩ makĩria. Tondũ andũ aya hĩndĩ ya macinwo nĩ riũa matekũrorwo wega nĩ marwaraga na ngothi ciao igathũka, na koguo nĩguo makorwo mena makĩikara wega ta andũ arĩa angĩ othe. National Council nĩ koretwo na mũbango mwega wa program ya cancer screening na skin cancer protection. Koguo tũngĩ identify mũndũ wothe wĩna wathe wa ngothi atĩ nĩ affectwo nĩ wathe ũcio na ngothi yake nĩ yathũka, National Council nĩ mũsupportaga through the available facilities ya thibitarĩ, agatreatwo kana agathondekwo kinya ngothi yake kagira. Anyiti itemi marauga atĩ tabarĩra ĩno ya thirikari nene kũgerera rũhonge rũrũ nĩ ya bata makĩria kũrĩ o, amu gwetha motungata maya nĩ makoragwo na gharama nene ĩrĩa aingĩ matangĩhota. Kuna wale hawajui kama kuna zoezi kama hili linaendelea ama hawajui umuhimu wake, lakini lina umuhimu kabisa kwa sababu linawapa watu, linawafunza jinsi ya kujikinga, jinsi ya kujilinda, jinsi ya kutangamana na watu, kujieleza kwa watu. Assessment ĩno nĩ tũteithagia na njĩra ya in case hena tũthundo tũraumĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, ndagĩtarĩ nĩ akũhota gũtũrora na to screen na amenye kana nĩ twĩna cells cia cancer kana it's just a pimple by itself. Na rĩrĩ mũthutũkanio wa andũ arĩa marĩ na wathe wa ngothi wĩrĩkanĩte nĩ ũnyihanyihĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩringithania na matukũ ma nahau kabere, aciari moritio kwagaga kũhitha ciana iria cirĩ na wathe nĩgetha cihotage gũteithĩka na tabarĩra cia thirikari. Koguo nĩ wega mũno ngĩ-encourage aciari mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo wĩna mwana ndũkamũhithe, mumĩrie, reke society ĩmenye nĩ kũrĩ na mwana ũhana ta ũcio na nĩguo mahote kũmũ-accept na nĩguo ahote gũkorwo bado involved thĩinĩ wa maũndũ mothe ma society. Augĩte tabarĩra ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩtwarithio icigo-inĩ ingĩ cia mbunge thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na kũrĩa marahe arĩa marĩ na thĩna ũyũ maguta ma kũrigĩrĩria mahĩa nĩ mĩrũri ya riũa gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Na koguo he bata marĩgĩstwo tondũ matuĩka registered magĩa na certificate, okorwo nĩ ta maũndũ maya mothe ũraigua ngĩgweta ma scholarship, mekũheo scholarship yo hĩndĩ makorwo mena certificate ya disability. Okorwo nĩ ta maũndũ ma treatment yo ya skin cancer, megwĩkwo treatment hĩndĩ mena card ya disability. Koguo na maũndũ maya mothe ona maguta maya maheagwo ma sunscreen lotion na maguta macio megoro mũno nyambe njugi ũguo. Ngiribotera Inooro TV kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.